gatho ciamanya muno mundu gwita Samuel ri no arikia kuga uguo niguo kuhuana na nguri ati he maundu hihi ungikorwo kiigwa kana uwe makario na kou wage toro na wende gwikira wira na wikinye handu hau githa tote kumenyithia nginya mwingi wa bururi kuraguthia na mbere guku na itura ria karimeno gicigoini mbunge ya keni thini wa county ya Nyeri na kiriro kiri mucio yo mutumia we hawe tagwo Margaret Muthoni maundu ni maingi mamuhandikire no wa mwanya na wa magigi nigo warikia kuga na nigo tugikorwo tugitamburukia ithaini ritu ria tha ithatu amune turikite gukinya kundu guku twina muhuri wa bisha wa kugwito mundu gwito Dickson a mutweri yo tukwa tukurehera rugano rwa mutumia wi haha urona ikarite nigo akoretwo aikarite kwa ihinda ria meri itatu gutire gukoma gutire atia kana atia no anurirwo no anikirwo maguru no mama no akigwa gwoko na kuo kwi haha no tareke tukorwo tukenjia kwaria nake maitu witagwo the Margaret Muthoni pore muno hihi maithe no kurugitura na jirangu muno niki kiuru ni mo da birege koma odi yetini okoro teu kurata baginya guoko ingehotera atia kana atia anikiriro kia mutumia nyina wa ciana mundu agire gukorwo igiririki ni wake na muci uturakiriro utuko na muthenya no woko gakorwo ni mutumia urarira thacia muciari cia kunyita thacia mona cia kunyita cikaingirira thacia bururi kiturikite gukinya Samuel ri ndweke tungana githa githatu tukorwo tukuhinyiria ici ciake ha na njira iguanite Matike gidima Birage mbubenya Kinyo tukugugakia Nigungaya njiwa Rugamia ndwe oke Koro mutwe wako Mudhi wa yuramai Namo maido makwa Matike gidima Birage mbubenya Kinyo tukugugakia Nigungaya njiwa Rugamia ndwe oke Negatho cia mwanya muno makiria na uratombukira na njira igwete kuma guku kundu gwito Karimeno ndari guku mwena wa Keni thini wa gicigo mbunge gia Keni guku ni county ya Nyeri na guku ni mbu tuigwite tukahiuha gwitika mbu twirito na tukerwo guthukai mucucio maundu maria mekuu na maundu mabati gukorwo makirorwo na mena yothe makorwo magithikiririo ona thi yothe hihi ikorwo kimenya ni atia kuragithie na mbere mucii ni kwa Margaret Muthoni na mundu ugitwo Frederick Wabugu na Margaret Muthoni karugano kanini nyambe ngune atanoka gutune hihi na gutwiraga hakinyete hau atia akorirwo agithecwo ni kamuigua kamuigua kanini we no agikorwo akiura muno riria athire thibitari erirwo kuguru kugwake na us nikwite kwambe kurengwo hanini kwarengwo hanini ningi gutiokire wega gukirwo kurenga rengwo ringi kurigwo hau riho mathina make mamwambiriirie amwo muthi uturaria kuguru kou tingiruta wira gukungi tingiruta wira na ona guoko kwambite gutambiririo githina giki tuko tukinyitane nake twarie nake cio igiri thatu tucoke hihi tuthie na mbere na gutariria tukinyite handu hatu twakinyite atia twambira ritwa riaku maitu gitwira witagwo atia na hihi ukorwo gitwira thina uyu waku wambirie atia wambirie ku na kwariri njitagwo Margaret Muthoni kuguru guku gwakwa ndakinyire muigua ndakinya muigua kiura muno na tondu kwari Saturday ndiahotire guthie cindano ya tetanus no by Monday ndatwarirwo ngaring'irwo na gwituika kuguru kuu no guthire mbere na twathie mbere nderirwo ni ngwandimitwo na ngiandimitwo meri iyo kenda na gwitinio guku wathie thibitari ku na gwatinirio ku na kuma hau thabari ya ku na urigiti kuri twihana atia ndatinirio karatina no thabari ya guthie uguo ndiraigua ndi mwega ona hanini
thaishi kuguru kuhuana atia ni kuri guko gwatinirio na kura kuhuana atia na guko niki gikite guko gwatinirio no kuigua ku otinge kinya guko kongena kuo ni kurarwarire kurarruha na the kwachoka kuraturika riu guko na kuo kwambereirie oruo ruo na gukihana ta gwakua mwena omwe na hihi mbere ya gukinya haho guo kinyite warutaga wiro riku na hihi maundu mau mahana atia mare wakoretwo githina mona mbere mahana atia dagikeno da ne kore ma dare maga na gashi na makara gathomithia ciana ciakwa na uri dinge hotera atia kana atia uria akoretwo hihi agikorora guku kana hi uria akoretwo agigutumberia guku mucioyo no etago Fredrick wa Bogonwe Muthuri na John Maina nwe mwana wakwa arya matuhete riboti na gutukinyirira itanamba gukinya hau ndiraigua kaingi na kaingi guku guturakirirwo guturaga mbugiririo kai ruo ruhana atia thini wa mwiri maitu ndiraigua ruo ruingi muno tondu na gukoma ndikomaga ndiota akinya gwika atia kuri rimwe nguigua fiu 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 ndigũkorwo muoyo ũguo ũikarĩte thĩ hau ũikarĩire gĩtanda ũikarĩte handũ hau kwa ihinda rĩigana atĩa ũtekũhota gũkĩra kwĩyoyo na kana kuma nja mĩeri ĩtano nĩyo njikarĩte haha na tũgĩthiĩ na mbere na gũkenda kũmenya maingĩ rĩrĩa wabatara kuma gũthiaga atĩa kana kũngĩkorwo gũtarĩ na mũteithĩrĩria gũthiaga atĩa gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere o tiga tu no gwĩthũkia thengio ndĩrenda ngorwo nginyitanĩra na ndagĩka ĩmwe tu na mũthuri wa mũtumia ũyũ amu akorwo agĩtũithĩranĩria na gũtwĩra mũno makĩria hali ya mũtumia wake ĩhana atĩa na ũgima wake wa mwĩrĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũthũka kana na kwagĩrĩra kwa njĩra ĩhuana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Frederick Wabogo rĩrĩa mwĩna mũtumia waku ũgima wake wa mwĩrĩ wonete we ũthiĩte ũhanĩte ũthiĩte ũcenjetie na njĩra ĩhuana atĩa ndũthiĩte ũcenjetie na njĩra njega tondũ ithuĩ kwa mahinda kwĩ hĩndĩ tũkahoya Ngai nĩ wa gũcenjia nĩ wa gũcenjia no twamũrora ngũgũ tũkona ndarathiĩ na njĩra njega tondũ mbere ĩyo nĩ aratwaraga kahinda tũkamũigĩra akorwo nĩ ngereni tũgagĩtwara no rĩu nuona rĩu nĩ arakinyĩrĩirwo nĩ handũ gũgatuĩka atĩ rĩu kahinda arethiĩra tũkĩona rĩu wega akorwo nĩ tanirĩ nĩ mũtumia maũndũ make ndingĩhota rĩu tũgĩgĩciria twandĩke mũirĩtu wa kũmũtungata tona ndĩ wa kuma ũku kĩroko ngathiĩ ngacoka hwainĩ rĩu akorwo nĩ mwanake tondũ nĩ wake ndaragĩtũraga aratũraga maĩra-inĩ make Nairobi rĩu tũkĩona wega kaboke nĩgetha agakorwo hakuhĩ akorwo nĩ kũmũkomia kũmuoya ngona rĩu nĩ wega magagĩteithania na mũtumia ũcio mũirĩtu ũrĩa akoretwo akĩmũrora kana ũrĩa akoretwo hihi akĩmũthambia nĩ ũndũ wa kũhe mbica mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera e kũrĩa mũciĩ maitũ mwĩrĩ wake ũhuana atĩa reke tuge na njĩra nguhĩ ndũkoragwo ũrĩ mwega tondũ rĩu nĩwona rĩu ũkarora guoko ũkona rĩu gũtiraruta wĩra magũrũ make no kũira maraira yaani rĩu tũtirĩ ũndũ tũngĩhota rĩu ithuĩ gũkorwo tũgĩka atĩ tũgĩteithia tondũ rĩu ithuĩ tiga kiriniki ta icio tũheagwo agagĩthiĩ agagĩcokio o kũmũrora tu maitũ athiaga thibitarĩ kũna kũna kana athiaga rĩ na hihi ũhoti thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ũhana atĩa ũhoti wa bamĩrĩ ĩno reke tuge tũtiĩ na hinya ũcio mũingĩ tiga atĩ mwanake wake ũrĩa mũkũrũ nĩ akĩgeranĩtie na ithuĩ mũno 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 na akageria na ti wĩra akĩrĩ ti wĩra akĩandĩkĩtwo no kũhaca ũguo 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 no nĩ ageragia ona ũyũ wake no arakĩgeria na ithuĩ oho tũkanyitĩrĩrwo kuo
muko njitekeria njuge tondu ngiuka mucio mari guko mari tikwao ni kuhetwo mahetwo mone ha guikara na ri mone handu mangita muci na mu mahe mucio uyu niwe ukoretwo ukorirwo akinjita anjira umana ihenya muno amuhe mundu ngoretwo ndeithitie hau aikare mundu ucio ni arwarire ona ni hakinyite handu ni gufutha arafuthira nyumba uguo ugatuika we mundu wa wendi mwega no ukorwo muno ukihanyuka mucini uyu uhote kumarora nigetha mari thina ukuona arengirwo kuguru akirengwo hanini guru kugithie na mbere na kuhereria akirengwo ringi ugithie na mbere na kuhereria muno makiria ni kugwatitie guku ngi no kugwatitie gwoko ni ringi muno amu utuko na muthenya mucio turaga maithori andu anu aigwa ngikwa mahetwo gwa guikara gya kuria ngari gwo kuria mangiruta ngariguo no hoti wa hiyo kihua na atia no waiguo ko ni thibitari maitu ni karire thibitari thibitari kwa meri ya higa uga mugwanja kana meri ya higa meri kenda na gicokete hau uguo aikarite ni makiria ma meri itano ndakomaga ndari ndwekaga undura munene hota gwika no kurira akiuria hihi kwe muthenya ugakinya nari maithori make magishoke mutwe magishoke na maitho gukira mature manyororoka nginyathi ndenda kuhinga na maitho ndenda waririe mundu uria wi muci na hihi modern ne hota gutethio kige na miru hote kwariria mundu wi muci no gitura hihi we ungenda gutethia tia niere u wedi wakwa ni mudeithie ari mungihota ona andu acio me muci ndamera moke mahote kundeithia odi no hoti ugi thank you muno mudu gwitwo samwiruri ni ndere tuguthi na mbere na kumenumirira na ni undu tuguthi na mbere na kufuata kwa njira ndikiru ni gutigirira wagirirwo othe wa maundu no arike kuoneka mweno uyu wa karimeno guko gicoini mbuga yake ni county ni anyiri ni jita gwitha kakinywa muhuru wa bisha na ketago Dickson Mutwiri no haria tutangikuonia bisha ndige na kuga no haria kuringana na ethics kana mitaratara na mawatho magire makoretwo makigiririria umemerekia wa bisha ingi njongi bisha cingihahura ni ukuri ithariri kuri andu mari mihangoini tiganite ni kuri mararia no ndumwe kuri mareka maundu maingi no no hare tutangenda muno ningi akorwa kirira nginya kamerainde twareka kwa bau kinya kundu guku twareka akorwa kihorera nigetha tuhote guko tukiaraneria amu turaria tigo tungiaria twakihoka ni guthie na mbere na kwagirira atoga te maitu dire kinya pampa ohanogu ndida tuga kihamuno makiria